Ngai wa Elijah ithe ndwetirwo. Ngai wa Elijah ithe ndwetirwo gĩkinya tene. Ithe tukire ũgĩcokia mahoya hau hau. Ngai tu aroka atue cira wa ma na kĩhoto. Ndekire wega iterĩgĩrĩire gũkarĩhwo nĩ mũndũ. Ndaneanire nyĩmbo ciakwa ikĩinwo kuma rwĩmbo rwa mbere. Cikĩinwo Pinky Page. Ndĩ hypocrisy. Ndekire maũndũ marĩa mothe ndekire ndio mũndũ mũru. Ciĩko cia mũndũ iria njega nĩ igatũcokerera. Andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ wega ũrĩa twamekĩire rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ. Dada Sara nĩ atafuta siku ya kufanya hiyo challenge. Dada Sara ĩno kesha. Sikupeana ikiwa mboka. Hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ Njoki nĩ aratũinĩire, nĩ Dada Sara aratũinĩire, kwĩna kĩruka gĩtarĩ ngatho na kwĩna kĩruka gĩtarĩ. Biblia inasema, Temu umesema vizuri, Biblia inasema to forgive. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ, mũndũ angĩgakuma na njĩra oke ahoe, akũhoe mũrekera, ũmũrekere. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ende mimi nasoma Bible. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kiugaga, ĩno kesha goka. Dada Sara yo mwana no nginya agaciarwo. Saitani arageria kũni divert attention. Ati esi wĩna gũkũ, anga esi wĩna gũkũ. Ndĩ na kĩoneki. Na kĩoneki gĩakwa nĩ gĩkĩ. Na tondũ Ngai Dada Sara, Dada Sara nĩ twanakorwo kũndũ tũkaigĩrĩrwo igenyo tũkarĩrĩra Ngai twĩna ma. No Ngai nĩ okire. Ngai witũ nĩ okire. Ona korwo mũndũ wa thĩ nĩ wariganĩirwo nĩ wega ũrĩa twamekĩire, ona korwo hĩndĩ ĩyo twamateithagia nĩ mariganĩirwo, Ngai ndariganagĩrwo nĩ wega ũrĩa wekire. Imeletwa na mushene, maana kuna mafitu zinaendelea na sisi tunashindwa kuelezea. No tulita metha ya sai no nginya tuhote kũrania ciũria nigetha tutikanyitwo tutoi niki kirathie na mbere. Wale watu ambao mako Facebook mumeweza kuona siku ya jana Habakuk maliweza kutengeneza amani na Kishomi wa kule Dubai. Habakuk ambao wamepigana na Kishomi kwa miaka na mikaka waliweza kutengeneza amani, na Habakuk akapost picha ya Kishomi wakiwa wamehebanilia wakiwa pamoja na Tata Esi, na akasema ya kwamba wabarikiwe na mamesameheana. Kabla hatujamaliza hiyo msamaha, tuliweza kuona Awarede Trisa na yeye kuna kitu alipost pande yake, na pia yeye ni kama alikuwaga anatemana. Kabla hatujamaliza hiyo, Kishomi aliweza kupost picha yake na Trisa na kusema ya kwamba hatawahi wacha Trisa, kwani kuna nini inaendelea. Hayo ni mashashe. Tumeweza kuamkia ule wa mikorogo ameweza kuapologize kwa bishofu. Askofu ameweza kuambia askofu ya kwamba Habakuk ni yeye alikuwaga anamshosha, na ndio maana wa mikorogo alikuwaga anapepeta askofu. Wa mikorogo ameomba msamaha na pia akasema anaweza taka kukua mshirika wa askofu. Hayo ni mashashe. Of late ni wiriga kuona Habakuk agiposti ugai bosi wito arathimwo. Hiyo ni igine. Wa maspea of late na Habakuk mamekuwa ni kama hamayuko pamoja, mahana hamakomentiani kwa kila comment ya post ya Facebook, na wakati hii wa maspea hata ha comment kwa Habakuk, ana comment wa Trisa. Ni kama kuna maneno kwina kaundu tutarerethwo wega, kuna maneno ambayo hatuelezewi vizuri, lakini hiyo shai tunaomba ifafanuke, tuweze kuelewa ni aje kunaendelea.